Nyitania na mwandiki wa mohoro Moses Ngige atutaririe makiria. Ngatho cia mwanya Kate Muthoni muri na ikuwa wa Boshi ku mwena wa studio nie ndi hoteli-ini imwe guku tauni-ini ya Thika na twi kigomano-ini gia gukiaririria maundu maria maragithie na mbere magugitua Thika mucii kana smart city no ihinda-ini riri no nyende turike thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi turore maundu uria makihana thutha wa mirurungano biacara cirakorirwo cikihutio atia. Haha ndina muikariri giti wa atwarithia a boda boda ugwitwo Mugendi no nyende unjire inyi uruti wanyu wa wira urakorirwo ukihutio atia ni mirurungano. Wa mbere ta sekta ya nduthi ni sekta itegemeaga andu aria moka biacara guku Thika kwa ringi ni undu wa mirurungano iria kwi mundu uretigira guka tauni ni undu wa gwitigira ringi ndagokega hofanirio kana ringi ngari ithire age gia kindu gia kuinuka nakio. So ni turakoretwo twina challenge tondu urakora riu saving iria mundu eka ndungika urathukumaga ucio irio. So ikoretwo challenge nene muno thiini wa sector. Kuria Nairobi kuria waiya kiwini ndronire andu anduthi amwe ni marahuragwo muno hindi ria marakihetuka haria hena rurungani. Thika ni muronire undu ta ucio? Mwena wa Thika boda ni marakoretwo me safe tondu boda cia guku very sina discipline ya iguru. Ni hinya muno wone mundu wa boda akiingira mururungano-ini anese akorwo we ni muhutie ni undu. Ni ngatho muno Mugendi ni undu wa point yaku no nyende twaranirie na muikariri giti wa biacara guku tauni-ini ya Thika witagwo Alfred Wanyoike anjire nake ahuri biacara andu aria koretwo akirugamirira makoretwo makiuga atia kumana na uhoro wa mirurungano iria gikoretwo kuo. Wanyoike no nyende ukirugamia haha unjire andu aria ukirugamagirira makoretwo magikwira atia mirurungano eno ri ihutĩtie atia irahutirie atia biacara ciao na mungienda atia tugithie na mbere. Thengio muno mirurungano eno kuma rĩrĩa yambĩrĩirie ahũri a biacara nĩ mathiĩte hathara nene muno nĩ tondu hĩndĩ ya mbere nĩ kũhinga mahingire, hĩndĩ ya kerĩ ona matina nginya agũri gũtirarĩ tondu wa gwĩtigĩra nĩ ũndũ wa arĩa maroka rĩu ti arĩa marũrũnganaga nĩ ũndũ wa kĩhoto kĩao Gen Z korokire rĩu mĩkora ĩngĩ. Nĩ tũkoretwo tũgĩtara hathara nene muno ta onjoria ni undu wa kwaga customers ni undu wa kwaga andu na still kuikara kuhingitwo tondu wa kihingo na kundu na kiiu no ndu na kiendia na no riri ha thitima no riri ha igoti na no riri ha mishara. Chairman andu aya mararurunganaga makiuga ni mara overtaxo magoti me iguru muno inyu mutirona ta mena kihoto ni marona ta muruagirira inyu muri ta ahuri a biacara. Arĩa mararũnganaga nĩ ũndũ wa kĩhoto kĩa magoti gũkorwo me igũrũ na acio nĩ tũrarĩ nao nĩ tũramanyitaga mbaru tondũ nĩ kĩhoto mararũĩra na ahũri a biacara nĩo maiguĩte ũrugarĩ muno wa magoti. Koguo ahũri a biacara nĩ marakenagĩra rĩrĩa tondu ona ithuĩ thĩinĩ wa finance bill nĩ twandĩkĩte na tũkaheana mawoni maitũ na tũkoiga ĩgũithio. In fact nĩ twerĩte nginya MP witũ ndaka kũhũra yes no rĩu rĩrĩa aya marokire magĩtia kĩhoto gĩa kuga atĩ ĩgũithio ithuĩ tũrakenaga tondu marĩ na thayũ na matiahutagia muno matiahutagia kũragarũrũkire thutha rĩrĩa mĩkora ngwĩciria ĩingĩrĩire ũhoro ũcio ĩranjia kũiya. Ĩyo nĩyo tũmĩte tũgĩe na hathara no arĩa metagia kĩhoto acio nĩ twamanyitaga mbaru tondu muno ona ahũri a biacara nĩ twateithĩkire muno tondu nĩ tũrĩha magoti marĩa maingĩ. Okay, nĩ ngatho muno Chairman nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Ikuwa wa Boshi muri na Kate Muthoni ucio nĩguo uge wa ahũri a biacara gũkũ gĩcigo-inĩ gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengio muno Moses Ngige nĩ ũtũhe uge wa aikari a mwena ũcio.